Mathaa manini tu nĩmo matigarĩte mbere ya mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩa ODM ũtabanio mwena wa Jamhuri gũkũ Nairobi. Na icera-inĩ ritũ tũrakora gũkũ mĩhang'o ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a, maũndũ makĩgeria kũgathĩkwo na oro kĩndũ gĩkĩigwo harĩa gĩbatiĩ, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ andũ matanyihĩire 3000 nĩo magakorwo mũcemanio-inĩ ũyũ. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kwa mundu. Mũcemanio ũyũ ũharĩrĩirio gathũrũmũndũ-inĩ ka ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte kĩama-inĩ kĩa ODM na kũmba mĩahũ ĩrĩ, ũmwe ũgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na ũngĩ ũgĩtongorio nĩ Dr. Oburu Oginga, na ndũgamano ĩno ĩthiĩte nginyagia igoti-inĩ kũrĩa Sifuna arendaga igoti rĩambe rĩtĩrie mũcemanio ũcio wa NDC. That NDC is illegal, that NDC is undemocratic, and some of the ODM members have gone to court. No itua-inĩ rĩarĩo igoti-inĩ rĩteanĩirie cira ũcio na kuga atĩ ũiguithanio ũrĩa wakinyanĩirio nĩ kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ ũbatiĩ nĩ kũrutithio wĩra, na ũmwe wa ũiguano ũcio nĩ gũtabania mũcemanio ũyũ wa ajumbe. It has not been convened by the Secretary General. It is, we have not completed our grassroots elections. Agenda nene ya mũcemanio ũyũ nĩ ajumbe a kĩama gĩkĩ mahũre mũhũri na kũhe rũtha kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na mĩario na ũiguithanio wa kĩũteti na kĩama kĩa UDA meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. And we want to conclude in that delegates conference all pending matters that the party is supposed to conclude. Agenda ĩngĩ ĩrĩa ĩkaheo ũritũ mũnene nĩ ya kũhetũkia marĩtwa ma atongoria arĩa makoretwo marĩ ũtongoria-inĩ no matihetũkĩtio nĩ NDC ya kĩama. Hamwe nao arĩ nĩ Dr. Oburu Oginga arĩ ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na Catherine Omanyo arĩ mwandĩki mũnene, na angĩkorwo marĩtwa maya nĩ magakindĩrwo nĩ NDC ĩyo, nĩ kuga atĩ Edwin Sifuna agakorwo eheretio arĩ ta mwandĩki mũnene. The constitution of the party is very clear on the membership of the NDC. And the parliamentary group is an organ of the party. And all members of parliament attend the NDC as members of the parliamentary group. And they are all invited. NDCs are not for people to be invited. It is for a notice to be given by the party. And those to attend the NDC are clearly stated on the notice as per the constitution. Nĩ gwetereirwo kuonekana kana nĩ gũkagĩa na agenda ĩkeyumĩria ĩgiĩ gũkuruhania Winnie Odinga arĩ ta ũmwe wa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ, amu ajumbe a kĩama gĩkĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ merĩgĩte kũheana rĩendekithia rĩu kũrĩ wabici nene ya kĩama. In a special delegates convention, it only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda. And we are also happy that Winnie said that ODM is her home. I think Winnie has a democratic right to decide for herself. No harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ mũkuru wa njahũkano thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ ũthiĩte oro na mbere na kũrika nĩ gũkorwo atĩ mwahũ wa Sifuna naguo nĩ wanĩrĩire atĩ nĩ ũgakorwo na mũcemanio waguo mwanya oro gũkũ Nairobi, ona thengia wa gũkorwo nĩ metĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũratongorio nĩ mwahũ wa Oburu. On 27th, we are holding an ODM People's National Delegates Convention, which is going to run parallel to the NDC. This is a plot, and we said it a long time ago, to create confusion, to create sideshows. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.